Kwa ihinda rĩa thikũ cigana ũna, Gerard Mwangi na mũtumia wake oro hamwe na arata a bamĩrĩ ĩno makoretwo magĩikara na wagagu thutha wa mwanake wao wa ũkũrũ wa mĩaka 24 Billy Wanyere kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine o makinya manini kuma mũciĩ kwao. Wanyere arekuĩrwo gũtheremia mbica cia ũcogeri nenda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũregerererio gũtumũra marakara ma arĩa mangĩkorwo mamũnyitire mĩgwate mũthĩ wa Juma hwaĩ-inĩ. Tũtiũĩ kũrĩa arĩ, ona tũtimenyete ũndũ, gũtirĩ mũndũ twĩrĩte ũndũ kũrĩa mwana ũcio arĩ. Rĩu nĩ kũmaga tũmakĩte. Mwangi ũrĩa nĩ ithe aratarĩria atĩ makoretwo magĩcũrania kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩahanĩkĩire mwana wao, rĩu makĩhoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari makĩenda mwana wao arekererio. Ngĩũrĩrwo nĩ Brian ucio mwene Kinyuthi akĩnjĩra rĩu rĩ mwanake waku Billy Mwangi rĩ okire haha ndĩmwenje akora andũ maiyũrĩte eterera rĩu agĩeterera tani yake kinye rĩ nyanake inya ciaumĩra ngari-inĩ yo nyanake nene ciĩna mamaski ciĩhumbĩrĩte na makobia ciũkire o harĩa Billy agũikarĩte ciũka ciamũnyita ciamuoya igũrũ ciamũikia ngari-inĩ amoria nĩkĩ ndeka mamwĩra nĩ ũkũmenyera kĩ ni ukumenya mbere be kijana twende. Kũringana na arĩa meyoneire gĩko gĩkĩ gĩkĩhanĩka maugĩte Wanyere akuanĩirwo nĩ arũme ana methaĩte mũthiũ ũndũ matangĩakũrĩkanire na magĩcoka kũmũikia ngari-inĩ na gwĩthara nake. Niĩ rĩ hau ndĩ mũthuri ũyũ nĩ mwana na tũngĩhota kũmenya ciana icio ireka na mathimo mao na kũu na andũ akorwo mwana ũyũ nĩ thirikari ĩramuoire ni ũndũ wa maũndũ maya ndĩraigua ma social media. Ni no ngũhoe president witũ muhere, give him a second chance, reke oke ni mwenyewe nĩ ngũmũhe discipline. Ongorwo nĩ kũrĩ ũndũ mwana ũcio ekĩte ithuĩ tũrĩ ta aciari nĩ tũkũmũikaria thĩ no manjokerie mwana wakwa mũgima anjokerie mwana wakwa mũgima matikamũragie. Igeria rĩa kũmũcaria rĩtirĩ rĩraciara matunda o mothe ona thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Embu kũrĩa komanda Samuel Muthamia augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie. Mũripoti wa CID wa CCIO nĩ mũripotu gũtirĩ handũ itaripotete nginya thibitarĩ ndĩ mũciu tondũ mũndũ nĩ akĩringagwo nĩ ngari na nginya thaa ici niĩ ndakwĩra tũtiĩ mwana ũcio kũrĩa arĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandĩro.